guku ugu aramakira ngirigwo kari atia kurathi nie ndonire mundu yani ndu ngukura ndonire ni ta kindu ti ta mundu ni ndonire ta kindu to ni ndonire mundu wari na nda nene ukomete mundu wenjaga uri aciarirwo yani ndingi expectire no nyone mami ahana uguo ni riu hende ya meciria makwa maguthira no akorwe mamire ni no kufint ndafintire sister kwa giuka kiambia kuga hau hakige gicanja makia mwiroreri wa Kikuyu Star TV Gatho TV o hamwe na FM show andage kunyita ugeni o rigi na muthenya wa umuthi atukiri na mugeni na ni agugikorwo introducer na nguririkania ati twiguku mwena wa Naikuru mwena wa Naivasha reke mugeni witu agikorwo introducer na agikorwo agitwira atiriri niki iki kimurehete guku thiini wa Kikuyu Star Gatho TV o hamwe na FM show geithia andu muregeroreri ni gukira u niguo tukiguane wega muregeroreri hamaritwa makwa ni njitagwo na umwe wa Boitunguri ni njiarirwo itura ria Bagaria iyo imwe na Naikuru karerwo ni gacerwo ni aciari akwa eri na ngarerwo no ngina ngakinya kirathi kia class 5 tukiremwo ndaremirwo ni guthoma ni tondu wa classes iria yari kuo 207 na niguo ndekorire kundu gugwitwo gwa Kanyua no agikorwo ukihutiria karugano gaku uria gakihana na no akinjira mamu wanyu uria gwagithire ariu ndirenda ukorwo ugitunegera ga story kau niguo mwiroreri akiri haria ri agikorwo akimenya niki gikuhanikire na niki giagicungiriirie na nginya thaa ici ri tukinyete ku ni ithu tuoka mwena gwa Kanyua ri tugiuka guku ithu tutiukite na babaitu tondu ndagikuite tuokire nie na mami na ciana citu twi ciana ithathatu tugikara kuu yani na marimia uguo gathi ngandiko wira wa midi gacoka tuoka baba ni acokire agiuka huritwo muno ni rugo ekirite nguo cia mabiriri cia atumia yani akahorwo gate focus riu iyo ni 207 207 agate focus tukimutwara thibitari na baba akiagira ekaragite ri niguo twikire yani riu aikarite ta ngina 2010 hivi akiuga ati athi wira ni etwira kundu gwetagwo Githunguri wira ngawa gutua macani Githunguri kia mwena uriku kia na kuria Kiambu kana ngwiciria ni gia Kiambu uthu ni ndiri ndathie ni njuyo Githunguri uguo athire ri baba ndaikana kana coka ha ni mwaka uriku 2015 kulikuwa kunaenda 2011 agithie uguo athire ri ndaigana ukana coka ithuĩ ri tugitigwo nie na mami nie na nie ngioya maguru ngithi Nairobi ngithie ngihika ndahika Nairobi na kuru niguo nguka ningi ndi na ihu gateo ni muthuri uria wahikirie Nairobi goka ndi na ihu goka ngakora ningi mami ngakora mathina maria me muci kwi mami bado no maingi ngioka riu na guku ningi Naivasha ngiandikwo wira kirabu ndi na ihu ngicoka ningi ngihikio ni kada ya miako ndi na ihu riu ngiciarira gwake na ngicoka ngiciara ciana ingi igiri itaciarite mwana uyu wa gatatu riu wakwa mamu itu ni akoretwo anake agia kana kari gakahie na kari na kindu ta mwaka ngihurwo thimu ngirwo riu nyambate muci ati nigetha tuhote kuhiuhiri mami tondu agia mwana ucio ni ahanire ta taraigua wega riu nona ndambataga hakuhi ndeire mami akinyite riu kana kena kindu mwaka na nuthu ri ni athire akihana ta riu ni araigua wega biu na tondu ndingihotire kuhota kumuroraga na ngarora gwakwa ri mami umire nyumba agithie kibarua azini etoro etirwo ni mundu kaira tukinye hau ri mamu wanyu ni uga ni agia kana na ni ukutwirite baba wanyu ni athie baba itu ni athie koguo ni ta agia na muthuri ungi kana okay reke tuge ni tagia no ni muthuri ona ni toi na muthuri tari ndenda gufuata ni hende tutangihota gutinda gufuatira muno cia ciari ni kindu kiria ni nda appreciate ni kana tondu muci gutiari kana gakahi na ni twagia kana gakahi na ni ndiri kana gakahi riu ni ndakeneire kana kariku kana kau mami nyumba ri okire agitwo ni muiritu mutumia kenda mwita mutumia to ari mutumia wale wa ciana igiri ndiragwo ari muratawe wa mami riu amwita ni amwita magathike faru uguo magithike faru akundu gwetagwo Hindu hindi yo ni twahamite gwa Kanyua tugoka ngina junction kra junction ire ya flyover mami mire junction ya flyover agithi Hindu ati athike faru agia kurima ni mari na gacembe na gakunia na twaru akihetwo kuria kirimite
mami mathiĩ kĩbarũa rĩ na makĩrĩma wega rĩ magĩcoka rĩ mũirĩtu arĩ mũnyui wa njohi agĩthiĩ akĩingĩra kĩrabu aingĩra kĩrabu athire akĩnyua mbia iria arĩ nacio cigĩthira na mami tondũ nake arĩ mũrĩhe magana matatũ rĩ magana maya matatũ mũirĩtu agĩtũma nyanake citunye mami magana mau magana matatũ. Koguo mamu wanyu nĩetirwo gĩbarũa na ũrĩa wamwĩta nĩ mũirĩtu uga nĩ ta mũtumia nĩ mathiĩ nĩ maruta gĩbarũa nĩ marĩhwo mũirĩtu nĩ athiĩ nĩ anyua ciake na akamwĩra aikare hau rũgĩka-inĩ rwa bara amweterere athiĩ anyua ciake ciathira rĩ rĩu nĩguo amũtũmĩire andũ moke mamũtunye magana marĩa magana matatũ. Mami rĩ tondũ kwarĩ nginya na mairia rĩ we handũ ha kũneana magana matatũ rĩ anjĩrĩirie kũrũa na andũ arĩkũ naya marenda kũmũtunya mbeca marenda kũmũtunya magana maya matatũ. Rĩu hau rĩ niĩ nĩho ndigagwo atĩrĩrĩ mũno hakwa tondũ na niĩ nĩ ndigagwo kana nĩ mami nĩ aneanire magana matatũ kana mami nginya thimũ yake ndarĩ no niĩ kuma hau rĩ ndacokire kũigua mami rĩ nĩarakuire. Koguo thutha wake gũtuĩka atĩ nĩ athiĩ nĩetio magana matatũ kumania na hau we waigue mamu wanyu nĩ akua ndakũinũka niĩ hau nĩ ndaiguire mami ndanainũka kwa kũinũka kwa mami nĩ ndorire ndarĩ na ga-sister rĩu karege thutha wakwa rĩ hĩndĩ ĩyo karĩ class 6 gakĩhũrĩra thimũ gakĩnjĩra mbũinũ mami ndanainũka mami tũ nĩ arĩ thĩna wa maitho kũngĩathire kũgĩe nduma rĩ mami ndainũkaga yani ndangĩhota gũthiĩ tondũ ona harĩa arakinyanga rĩ ndarona ngĩmwĩra anjĩtĩre athiĩ anjĩtĩre mũirĩtu ũcio tũkĩrore kana nĩ agũgĩtwĩrĩra kũrĩa mami arĩ mũirĩtu gwĩtwo rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ mami rĩ ti mwana nĩ mũndũ mũgima ona niĩ nyume kũrĩa ndĩthi ngamwe na nĩ mũirĩtu ũrĩa ũramwĩtire niĩ ngĩona mũirĩtu ũcio nĩ ta araria ũru ngĩra sister ĩno yakwa atĩrĩrĩ athicoke mburoti gũkũ rĩu tũikaraga kũrĩa anake erĩ tũiguithanĩtie nao kũu tondũ ndathiĩ kũu rĩ nĩo mandũngaga rĩngĩ ngĩthiĩ kwĩ mami ngĩmwĩra anjĩtĩre anake acio erĩ tũkĩaria na anake acio erĩ ngĩmwĩra athiĩ anjĩtĩre mũirĩtu ũcio na wona arega gũkĩmwĩra marĩ makĩmũgũthe makĩmenye nĩwe mũndũ rĩngĩ angĩkĩgũthwo nĩ at least nĩ agũthiĩ ũguo arie ma agĩthiĩ ahũrwo rĩ hĩndĩ ĩrĩa ahũrirwo rĩ amerire tũthiĩ ndĩmuonie kũrĩa ndĩmũtigire amorũririe ihĩndũ akĩmambatia nginya handũ hetagwo Msafiri agĩthiĩ akĩmonia kĩratũ kĩa mami na jaketi niĩ ndahũrĩrwo thimũ nderwo nĩ jaketi yonwo na kĩratũ rĩ ngĩmwĩra ona mami rĩ nĩoĩ harĩa rĩ niĩ ngĩmera manjeterere ndarĩ na kana gakwa karĩa kanini hĩndĩ karĩ na mĩeri 3 gĩgakua ngĩambata ndambatire cirorete rĩu thinacara cia rũcinĩ ndambata niĩ ndathiĩ rĩ ana niĩ rĩ anjĩrĩirie kũnuma atĩ ngũkorwo nĩ endaga gũikara na mamu wanyu mũngĩikara nake gwaku ũmũrore wega niĩ na ndeka mathabu nĩ mandingĩhota gũikara na mami gwakwa na mũthuri wakwa nona niĩ rĩ ndonire nĩ araria ũru mwanake ũyũ thimbu akuĩte rĩ niĩ ndacomorire thimbu ĩyo niĩ ngĩgũtha mũirĩtu ũcio mũtwe hau kaba kwaria ma azina ona ndanyonaga ndacomorire thimbu ngĩmũgũtha mũtwe rĩu ruo rũraiguire anjĩrire atĩrĩrĩ ũyũ wambui ndũkanjũrage nĩngũkuonia harĩa mamu wanyu arĩ na wona wakora akuĩte ona niĩ ũnjũrage rĩu nĩ mũirĩtu ũranjĩra ũramwĩtire nĩwe ũranjĩra ngĩkĩmwĩra nyonia akĩndwara andwara rĩ niĩ ndatwarirwo nyũmba yarĩ nyũmba ciakagwo ĩgakwo nĩ broti ĩgakwo mwena ũmwe ĩna nyũmba mũgwanja no nyũmba ĩmwe ndĩarĩ hinge athire akĩhingũra nyũmba ĩyo ĩmwe niĩ ndaingĩra rĩ niĩ ndiambire kuona kĩndũ tondũ nona nĩ kĩnyũmba gĩberĩa mũigĩte hakuhĩ na ndirica rĩu we wona wathiĩ ũguo rĩ we ndũrathiĩ wonete kĩndũ niĩ ndaingĩra ndamũrorire ngĩona mũmaku ngĩhũgũra na gũkũ ũguo aramakĩra ngĩrigwo karĩ atĩa kũrathiĩ niĩ ndonire mũndũ yani rĩu ngũkwĩra ndonire nĩ ta kĩndũ ti ta mũndũ niĩ ndonire ta kĩndũ tondũ niĩ ndonire mũndũ warĩ na nda nene ũkomete mũndũ wĩ njaga ũrĩa aciarirwo yani ndingĩexpectire no nyone mami ahana ũguo niĩ rĩu hĩndĩ ya meciria makwa magũthire no akorwo mami rĩ niĩ no kũbinti ndabintire sister akwa agĩũka akĩambia kuga hau hakĩgĩa gĩcanjama kĩa andũ ngĩrutwo nja hau nja tondũ harĩ irima rĩa maĩ rĩ ngĩitĩrĩrio maĩ niĩ ndahotire kwĩigua niĩ hĩndĩ ndaiguire ndoririe sister ĩno yakwa atĩrĩrĩ na mami akiuma mũciĩ rĩ kaĩ ararĩ na ihu akĩnjĩra onake ndanona ihu no nake ũhoro ũcio nĩ ũramoma yambindire njoke kũu thĩinĩ ndathi ndarora ũthiũ rĩ ngĩkora nĩ mami haya mami twarĩ mũkũrinũ ndarĩ kĩremba already nĩ kĩrute ndamũrora rĩ ndarĩ ngĩciria hutahuti nda ngĩigua nĩkĩ ndahuti ndarĩ ndaigua indo cirahana ta cingĩtheca nda ciũke cithece ona ni kĩara yani maitho maragamba kurugucu nda ũguo yani ahũrĩrĩirio macuba ũguo ũndũ atĩ ona angĩriũka ndangĩhota gũ survive
koguo wakorire akuite na agekirwo cuba ndakorire akuite na agekirwo cuba ciageragerio njira yake ya thiri cikahurwo na kindu cikaingiragio thiini wa nda nona ni ri yani nona uri huragwo ni ta shock alafu nona ngumirirwo ni undu hina hi nduhotaga kurira nie ndiahotire kurira nie ndanjiririe gwiciria ndemwiritu yanjirire ndamukora akuite ndimurage angati ndingihota kumuraga yani hinya ucio ngina wa kumuraga ri nie ndathire njangiuka na kihiga na tondu ni ari muhure ni mumbu akagwa hau thiri mwiritu ni ahuritwo ni mumbu already nie ngiukira ndamukorire nake agwite hau thi nie ngiciria ona ni njoi higa ndikimumbe ya mutwe agikuo rimwe handu ha ugifenti ogwa fentete akuo rimwe andu makinjira aca reke athi thibitari okire wona okirari ni akohota kuga ni amarutire wira uriku wira uyu tondu mwiritu ndangiumiriri kuruta wira uyu ni ndekarire hau ngeterera ngina thigari cigioka agikuo na ngikuruka nake ngina Naivasha riu mochari na ngitigirira ndamuiga kou ngirwo ndangeigwo wega unless ti ndute ciringi 10,000 eko postmortem ye ko riu postmortem niguo mamenye niki kia muraga ni ndiari ona aki yambidire njuke riu guku njoe ciana ciakwa nyambate riu ngina muci nigetha thi ngamenya uria nguona mbia iriku ni option ire ndonire thie gwa cubu cubu no ungiandeithirie ndathi gwa cubu ni igwire story yo yothe uria gwathiite akihe marua ahe marua ndawire mamwe ngirutithia photocopy ngiheka kanda ici igire na ruga sister gaka gakwa tukirora marua mau fry gwakanywa na kuria sasini tugicangithia mbia icio ngina cigana ngiuka ngioya ngitwara mochari ndatwara mochari nderirwo atiriri mwiri ndungikwo postmortem itai na mundu ungi wa family ungitikira mwiri ucio ni mane wa mamiwi ndiari no ungi tiga sister na akwa ithutha wali standard 6 ngithige mugira tugicoka nake tauni tugithi tukiurio kana ni tugikiuga ni tukirwo tumeja mami ko postmortem ayiko postmortem na macuba mari arutirwo ndari tukireherwo hau hakuhi koguo ciari cuba nyingi ciari cuba ni cuba yekiragwo ya kuagira nda ekirwo ya guthuri gakuira nda ciguka cikirehwo hau na tugikiona uguo niguo kuri no ngirwo atiriri arekiritwo cuba mahithe wira ati ni maramuripite na riu ndanakua ni cuba na ndanakua ni kuripwo akuire ni goitwo akimwima riera niguo riu agikua ngitigana igwo wega na nie ngiwa maguru ngicoka muci ndihete hinya muno ndathi muci ri ngigithie riu ngenderea gwicangithia ndona mbia cia ithanduku ngagura ithanduku wa mito ni athia kanitha ngikora andu a kanitha kwao kuria athia kanitha ngikimera uria kurathire na haria ndiramarutire tondu hatiri bata wa kwaria maheni magacoka maiguage haria akwirire andu akanitha manjirire menyo uria ngwika na mwiri ucio wa mami tondu matingithika mwiri wa muthemba ucio ni undu uria mami agikua ri ndari na kiremba uguo ri thimenye kanitha ri ingita mathi magathika tondu mami ni araconori thirikani kanitha tondu ati korwo mami arari mundu mwega ri ndangirakwirire hakuhi na kirabu riu ni abidire ndona cia ithanduku ngagura ithanduku ngiona cia nguo ngigura nguo tondu ndaremirwo ni kumucokia kuria baba tuikaraga na baba na gukuru tene ri nie ndaremirwo tondu na mbia icio nie ndiari ri yabidire ndimutware gaburi ga gwakanywa nie ndathikire mami na arata uri urutaga mwiri mochari ugathi ugatwara irimaini gutire mahoya gutire ibada twathire tumutwarite irimaini na tukimuthika na tukinina uhoro ucio nie ndainuka ri nyumba ri kwa mami ri ngeririkana ni ndari na muthuri ikibidi njike atia njoke kwa muthuri wakwa ciana ngucitiga nau itongi na nguire riu ni ciana cigana tha ici ciana ni 4 riu ni 4 ciana ni 4 ngioka na ciana icio ciri ndokira nacio ci 7 tondu no ndathite ngina na ciakwa ngioka nacio riu ci ciothe guku muthuri wakwa yuka tondu utawira wa miaka uri okagura mutu umwe wa ngima akiona ciana arahe ciana mutu umwe wa ngima citirahuna kimahe muthenya wa mbere wa keri athire ayuke mri akizira ici ciana ucio ucoke kuri uracirutire kana ucitwarire nyina agitaga sister akagakwa githutha wakwa ikuria tiriri ati withera nguria ni ukunda guthi kuria nyuko arathire sister yakwa akimuria tiri wanjuria kuria mami arathire ni guthi kwa arathikirwo gwithie kuria mami arathikirwo ndikiri muku akimura ucokete gucokaniri na ni angati nake ngimuria nie nani ngingirira ngimuna ni urori mwana uru akinjira riri hakiri ati ko ndendete kukarerera mami ciana ciake ingietereire mami nie ndingiaciarire ingietereire mami akue
ngarera ciana cia mami handå ha gå ngina nacio ngĩona haha rĩ hau kinya handå twaganĩre itĩo ngĩmwĩra atĩ tondũ nĩwe mũhũthũ rĩ no ume ũthiĩ akĩnjĩra na ĩtiga njĩra ĩno nyũmba ũmenye ndirĩhĩte mĩeri 2 ũguo menye no ũgũka kũingatwo na nĩma gũcomoka ũguo niĩ ndiona mwene nyũmba erirwo nũ atĩ nĩ arathire okire akĩnjĩra indo icio ci nyũmba ĩyo ti ciakwa nyumethi na ciana na nguo cia ciana kana kĩrĩa ingĩigua nĩ ngũhota gũkua rĩ ngue niĩ ndoire nguo cia ciana na mũrĩngĩti ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ ndathiĩ kwa kũrĩa rĩu mami araikaraga kũrĩa mami araikaraga nake rĩ agĩkua akuĩte athiĩte gwetha mbia cia kũrĩha nyũmba ĩyo koguo nake no gũkombora mami nĩ gũkombora akomboraga agĩkua nake athiĩte gwetha mbia cia kũrĩha nyũmba ĩrĩkũ nyũmba ĩyo na noigua nyũmba ĩyo yarĩ na mweri ũcio ũtarĩ ndĩhe na mweri ũyũ ningĩ ndoka ndamba gũikara gũkũ kwa hiyo ti mĩeri 2 na ndathiĩ na ndirĩ mbia ndathire ngĩaria kwĩ mwene nyũmba ĩyo ngĩikara ningĩ mĩeri ĩngĩ ĩyo ti mĩeri 4 ndaikara niĩ njikarĩte rĩu ndathiaga ndona kĩbarũa rĩ ndacoka ndona rĩngĩ ngiri ngoka ngarĩha mwene nyũmba ciringi onokorwo nĩ 5 ciana ngacionera 5 ma kũrĩa at least cihana ta cigũthiĩ cigĩpunguaga nyũmba nĩ yathire gĩkinya kĩndũ mĩeri 6 ĩtarĩ yarĩhwo njikaraga no ti kuga atĩ ndirĩhaga nĩndarĩhaga ũrĩa ndĩhaga rĩngĩ tũnini mweri ũcio ngakorwo ndaikarĩra no hena mbeca ingĩ cirathiĩ cikiongagĩrĩra igũrũ niĩ ndekĩrwo mathabu nderirwo atĩrĩrĩ ndĩna mĩeri 6 itarĩhĩte nyũmba ngĩkinyĩrĩrwo ningĩ nĩ mwana kana gaka karĩ 6 gagĩkinyĩrĩrwo nĩ geka 8 na nĩ karenda gũthiĩ form 1 niĩ ndiarĩ na option tiga kwamba gũtigana na nyũmba nyambe njingĩri mwana ũyũ cukuru nĩ ũndũ wa ũteithio wa arata rĩ niĩ ndoire ndateithirio tu nĩ arata ũguo ngĩgũrĩrwo uniform na ngamba ngĩrĩhĩrwo cukuru harĩa mwana ũcio egũthiĩ tondũ nĩahĩtũkĩte wega arata nĩo manjĩkire ũguo ngĩoya mwana ngĩtwara cukuru rĩu we ndaingĩrĩrio mwana cukuru kũingĩrĩrio cukuru rĩ ti kwĩrwo atĩ nĩ ndĩrĩhagĩrwo ũguo nĩ ndĩhagĩre mwana ũyũ cukuru haya ici ingĩ nacio kũrĩa ithomagĩra rĩ nĩ cirenda mũcirĩhĩri wa cukuru na hatirĩ mwana wĩikaraga nyũmba ciothe nĩ cirenda mũcirĩhĩri wa cukuru yani ngekora kĩrĩa nyonaga rĩ nĩ kĩnini ona gĩtirakinya kuota ya kĩrĩa ndĩreka atĩa ndĩrabatara mwene nyũmba arokire mwene nyũmba ĩyo aroka aranjĩra mbeca iria ndĩnacio cia nyũmba ĩyo yake rĩ nĩ arona ndingĩhota kũrĩha ũguo no nyume thiĩ kana ndĩmũrĩhe mbia ciake ngĩmwĩra nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka niĩ ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ gĩbarũa handũ ndetĩtwo gĩa gwĩkĩra mũra niĩ ngĩcoka ndakorire ciana babu arutire ciana aruta indo nyũmba ng'ima atiga nguo tu cia ciana na aikeria ngina ciana nguo nja nawe athi akuithi indo na gĩkari kĩa ndigiri athi nacio nĩ ũgakũria ciana rĩ manjĩrire atĩrĩrĩ atĩ huyo mzee alikuja akachukua vitu akaenda na tutinamenya kũrĩa atwarire indo irĩkũ indo icio niĩ ngĩmũbuata ndatigire ciana babu ngĩmũbuata akĩnjĩra okorwo ndĩrenda indo icio ciakwa thiĩ gwake ndĩmũnengere 10,000 na icigana 12,000 cia nyũmba ĩyo niĩ ndeka value ngina ya kĩrĩa akua rĩ ngĩona ngina gĩtirakinyi 12,000 nĩguo ndahũrĩire mũtumia best yakwa rĩu wĩ gũkũ ngĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ akĩnjĩra njikũrũke na gũkũ nowe mũndũmĩri ngina fair njikũrũke na gũkũ njikaikare na gũkũ kamũira nguona ũrĩa ngwĩka atĩa either nguona nyũmba kana nguona indo ingĩ cia nyũmba kana nguona wĩra kana ũrĩa ciana igũcoka thukuru nĩkĩo ndĩ gũkũ rĩu gũkũ wĩna ciana 7 na wĩ kwene in short wĩ kwene njikara thaa ici njikara kwene na ngina ona mũthuri wa nyũmba ĩno tondũ arokire gũkũ arangora gũkũ rĩ arerire mũtumia ũyũ wake anjethere kũrĩa ngũthiĩ tondũ ona niĩ ciana ciakwa nĩ irarĩa mũno na ndirĩ kĩndũ ndĩrarĩa yani ũkona andũ acio rĩ nĩ anogu na andũ acio yani mena mũrigo ukona nĩ ũramaritũhĩra na rĩu rĩ inyuĩ mũtirĩ mũgũnda kana ndũrĩ andũ anyu kana nĩ atĩa oma nĩ atĩrĩrĩ niĩ njũĩ gwitũ ndaciarĩtwo ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ wa mami na mũndũ ũrĩa ingiuga no ngwĩre nĩ ndĩmũĩ baba itũ nĩ arĩ brother yake etagwo Kamau rita rĩakwa rĩa mũico ndaiguire ikara Moro itangĩkwĩra atĩrĩrĩ ĩkoragwo kũ kana ĩna na gũkũ kana ĩna gũkũ ũngĩ na ona thaa ici tũngĩcemania nake tondũ obvious nĩ akũrire niĩ ndingĩkwĩra nĩ we ũyũ tondũ ndamuonete ndĩ kana I think kana ka kĩndũ mĩaka 8 ũguo nĩguo ndamuonete na mami nake mami itũ ndarĩ sister
no mamu wao nĩ njũĩ kũrĩa akoragwo mamu wa mami Cũcũ wanyu rĩu. cũcũ rĩu na nĩ mũtumia mũkũrũ wa gũteithio ti agũteithie wa gũteithio ona harĩ ikaraga nĩ nyũmba akoragwo ahetwo rĩu rĩ nĩ ngwenda ũtwĩre rĩu we ũngĩenda gũteithio atĩa nĩ gũteithio kũrĩa ingĩenda gũteithio ta rĩu thaa ici rĩ ndĩna kana karabatiĩ gũthiĩ junior secondary kana kau gatiĩkire kĩgeranio ũthũ no gagĩke interview na kaingĩre cukuru ũrĩa mangĩingĩra cukuru rĩ rĩu reke njuge kwanja rĩu nĩ tothe tondũ rĩu thaa ici ndĩ gũkũ rĩ cukuru ĩrĩa marathomagĩra rĩ obvious ndĩrarĩ na thirĩ almost ngiri 20 thaa ici ingiuga atĩ thiĩ ngagĩre transfer kũrĩa ngiri ici 20 ndirĩ ndingĩheo tondũ ndirĩ na ngiri 20 uniform gũkũ rĩ no nginya gwetha ti nyũmba gũkũ ndirĩ na nyũmba ũguo kwanja ingĩamba nyone wĩra wa kũruta tondũ nĩ njũĩ nĩ hotaga kwĩrũgamĩrĩra ndĩna wĩra njoke nyone ũrĩa ciana ici cikũingĩra cukuru tondũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ciana ici ingĩngaya onakĩ haya njoke nyone mũndũ ũngĩhe nguo cia ciana cia gwĩkĩra tondũ ndirĩ nacio mũrĩngĩti yani niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩnakĩo indo ciaku ciothe nĩ ciakuirwo ndirĩ kĩndũ ndĩnakĩo na rĩu we ũrenda mũndũ o kĩrĩa akĩrĩ nakĩo mũndũ o kĩrĩa angĩndeithia nakĩo na rĩu sister yaku nake sister yakwa arathi form 2 na nowe ũroretwo igũrũ ategemeire athome na rĩu tuge tondũ mũthuri wa gũkũ nĩ agĩkiugĩte nĩ tata arakĩmwenda kũu rĩ mũgũthiĩ kũrĩ nĩguo ndĩrarigwo na niĩ hau ndirĩ kũrĩa ngũthiĩ koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star Ngatho hamwe na FM Show no akĩigua rũgano rũrũ na matirĩ na kũndũ gwa gũthiĩ mamu nĩ oragirwo andũ onao nĩ wakĩigua cũcũ wao nake ndakĩhotete he ũngĩ ningĩ wauga etagwo Kamau wĩ Moro nake ũkĩmũtiĩrĩgaine nake kana nĩ ũramuona ndamuonete ndĩ na mĩaka 8 nĩ wanyiha mũno ici ndĩna 32 koguo we wĩ hau na wĩna ũteithio ũngĩhota gũgĩkorwo ũgĩteithia nĩ ngwenda agĩkorwo agĩtũnengera namba yake na ũngĩgĩkorwo ũkĩrĩ around kana o kũrĩa ũkĩrĩ no ũkorwo ũkĩmacerera wone kũrĩa maragĩikara nĩguo gũgĩkorwo ũgĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde enda ũnengere andũ aya namba yaku ĩrĩa mangĩgĩkorwo magĩkũ-reach out nayo na ya M-Pesa oho tondũ he mũndũ agĩkĩenda gũgĩkorwo agĩgũikĩria kanyamũ ga gũgĩthomithia ciana kanyamũ tuge he mũndũ angĩenda gũgĩkorwo agĩgũkomborera nyũmba mũndũ angĩenda gũgĩkorwo agĩkũgũrĩra indo cia nyũmba manengere namba yaku namba yakwa nĩ 0703 52 42 19 macokere rĩngĩ 0703 52 42 19 rĩtwa rutaga Naomi Nding'ori koguo mwĩroreri tũgũkorwo tũgĩkinya hau kwa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV